ka uthiana confidence ono tari bia no uromwira amasi ndenda kugura probo magayo nadu ginya druthi ndungigura. Encouragers are not cowards. People who encourages others are not cowards. Encourage is their strength. Itikirio saba ukorwo niguo rume waku. Watu wa confront maundu ma confront na courage. Watu wa kuigura kabiashara. Higura na courage, it will work. Aikona moya ndronire mwanake uretwo Kiomboyo arendia indo ci. Na araciedia no saba aragutho. Na ndironire andu marauma Nairobi. Magathie go try that experience. Ucio niguo twitaga saba. Bwana Yesu atukuzwe. Ucio niguo twitaga mundu ucio agendagia nyamu icio hau. Ekuma hau muona iga buiceni. Ekuma hau muona aiga buiceni. No we ona yora muona TikTok. Urona tari wana no we ara na mbeca. Wagicirika go pa plata. Eto plata. Confronting situations with courage. Hidiria Daudi. Amenyirewe mwene thini todo the courage feeling ekora were personal. Usaba nege feeling personal. Bwana Yesu atukuzwe. Usaba nege feeling personal. Ado matio yule ameiguaga. We uraigua eyo neo the true conviction. We uraigua ne kurira ithe tungienda na turaigua no ne kurira wewe iguaga. That is the true conviction. Bwana Yesu atukuzwe. Na nikiona gado mena different opinions. Kuri andu moe kihiko ni kia wana, kuri andu moe kihiko ni kiega. Kuri andu moe kihiko ni kia Ngai, angi moga ni kia ngoma. Ona ungi moni ukuhika ikwenda oro wa Satan. No kuri mundu ngira ni ukuhika, oh my God, where is he? Todo uyu nducio ni mwega. But the actual feeling ya courage eiguagwo ni mundu we mwene. Bwana Yesu atukuzwe. Na nikionaga waithirendagia migunda na nyumba na kesa miendagia ngari. Ungioria Sami ni atigirite kwendia migunda. Na kio ngimwira horo wa ngari tangienda. Macio ni mawigwi mere different. Bwana Yesu atukuzwe. Kuiga guoya thi ni kuoya wiyathi. Munyite hau. Kuiga guoya thi ni kuoya wiyathi. Courage is your freedom. Gutwika kiguoya ni gwitonya iherithia-ini. Bwana Yesu atukuzwe. Kuiga guoya thi ni kuoya wiyathi. Gutwika kiguoya ni gwitonya iherithia-ini. Nake ngwire korwo he kindu Ngai athuire ni guoya. Maandiko ni mataririe wega ati itharia iguoya ahuri maraya arogi na magui makahingiririo nja. Riu wetwika kiguoya ukahingiririo nja, nduri watharia, nduri woragana, nduri waroga andu, uhinganirio na magui na maraya, uhingiririo nja tondu ni uri guoya. Ucoke ukare ringi no we tu urari na guoya. Ujire maraya mothe mathino tondu ni ma Kenya tu, ni mathe yothe muhinganirio na nja ujire kuria ukamatwara. Acoke ukore no werare na guoya, ucoke ukore magui mothe mathino nginya yanyu yakuire mwena cio hau. Ujire arogia ciothe arogi kindu 2 billion ugatwara ku ni tondu wa guoya. Reke ngwire umuthi uyu ngirora no twirie wone ciana nyingi iria ikoragwo ciumirite micii-ini ni ciana iria itari guoya. Bwana Yesu atukuzwe. Ni ciana iria itari tarora courage yaku ya kuma gicagi ugoka Nairobi kundu toi mundu tanie twaitirie na babasi gibathi tutioe mundu
Ithuĩ tuoetu twakinya Nairobi nĩ kũrĩ KICC tũkaroraga harĩa rĩ tugabuata tũtioana nĩ thiĩkagwo nĩ nyũmba ingĩ tũkĩingĩra mbathi tũgakwendia CD Nairobi twarũgamire mbathi yo kuma Naikuru tondũ twerirwo okorwo mũtirarĩha tondũ twehakanĩtie tukĩrwo na inyuĩ mũtikarĩhe no mũthekie andũ nginya tũkinye ithuĩ tweceragia Nairobi no hau reke ngwĩre tũgĩkinya Kikope taikarĩte rĩu tũingĩrire na mũhahe taikarĩte o wakiro kaigwa baruhi ĩyo yarĩhagia mbathi yo etagwo Matunda ĩkamwĩra we mmenyamaza mtashuka tukoria mũndũ kutoka hapa mpaka Nairobi ni pesa ngapi? Ni 400 sasa. Tukasoka stage na tutioe mundu ibu. We never had a godfather, but the courage was convincing us. Kou mũrathie nĩ mũgũthi gũteithĩka. Ũrĩa ngoro yaku ĩkwĩraga no kaigua kwĩna ũcamba wa gwĩka ũguo ĩka. Bwana Yesu atukuzwe. Kada nyingĩ irageire gĩcagi. Ũngĩthiĩ gĩcagi ũmũrie maũndũ merĩ ũiguaga akwĩra atĩa enyitĩte ũũ na tũkambutia atinĩtie harĩa agacokora wacore tũrarĩ karatũ na agekĩra thogithi araringithia kũgũrũ ũguo kamũri ndũngĩthiĩ Nairobi Nairobi yainĩirwo nĩ Kariũki wa Kĩarũtara ĩkĩrwo nĩ mũgũnda wa mahiga na mũno aruithio rĩa kerĩ icio nĩcio ciĩgwatio iria ciĩ kũu mũndũ wĩ guoya eragwo Nairobi ĩiyanagwo na kara na nĩguo maugaga kũkũ ĩiyanagwo na kara Nairobi nĩ itherũ kaba gũkũ ona ndagambia rĩ ngahurahuria waru igĩrĩ harĩa ngahũrithania na mboga rũciũ rũgeka atĩa rũkerĩrĩra ũcio nĩguo mũndũ ũcio nĩguo oĩ nake egũtũra hau na mami wao egũtũra hau no mwana wothe ũgĩaga courage ya kumĩra akoiga Nairobi ĩyo ithe gũtirĩ andũ ona niĩ ndathiĩ ndĩturanĩre nao okaga gũkũ akabanga thikũ igĩrĩ ithatũ akagwa mũnyaka-inĩ pa. Bwana Yesu atukuzwe. Mũndũ ũrĩa wĩ courage kwa mova muoyo rĩ nĩ kũrĩa kure Soi twathire kuo ngĩgeria gwĩciria ũrĩa mwana ũyũ oimire gĩcagi ũyũ ngĩgeria gwĩciria mũndũ ũyũ harĩa oimire Moro kure Soi atĩ na akamenya nĩ kũrĩgĩstagwo kambuni akamenya kwaria na thũngũ ati mũthomu ũguo agathamia aciari acio kũu akamatwara kũndũ kũngĩ kwegega nĩ courage ya gũ-face life. Bwana Yesu atukuzwe. Onawe teka mathabu Pastor Frank arĩkirie cukuru kũrĩkia cukuru akĩingĩra ndege ũnjĩre ndarĩ mũndũ wao Qatar ndarĩ mũndũ athiĩ gũkora kũu amwetereire athiĩ bũrũri mũgeni with opportunities. Fear niwe kũholdaga ndũkaingĩra into destiny. Rĩu tanjĩra makoroni ndaiguire guoya wa gũka Nairobi rĩu maingĩrĩ Baringo na tondũ kwĩna by election nĩ hĩndĩ ngĩrateng'erania na marori rĩu ngĩrateng'erania na marori Ngai wako wapi wale walisema tũngĩacemanĩirie kũna inyuĩ tiga nĩ ũcamba ĩkorwo nĩ ndaiguire guoya wa kwambĩrĩria haha we ũngĩrĩ kũ na niĩ ingĩrĩ kũ. Fear holds you from entering into your destiny. Ingĩiguire guoya ndaumaga tũndũ njũke njikare haha ndindage ũũ njĩtagwo tũkeca na kara yakwa ngekĩraga ũguo na gũtirĩ kũndũ ndĩreka but ndaigire guoya thĩ ngiuga I will start, I will begin na inyuĩ mũgĩũka harĩa ũkambĩrĩria hau nĩho guoya wakwĩrĩire kuma ũmũthĩ amũkĩrai ũcamba wa gwĩka maũndũ marĩa mwĩtigĩrĩte gwĩka. Ndoiga amũkĩrai ũcamba wa gwĩka maũndũ marĩa mũtũire mwĩtigĩrĩte gwĩka. Praise the name of the Lord. Daudi rĩ we nĩ aiguithĩkaga thĩinĩ wake no orage Goliathi we nĩ aiguaga ũguo na ndũkanakararie mũndũ akwĩra ũrĩa aiguaga. Bwana Yesu atukuzwe. Sometimes
ona kira tubatie gwika handu wa discourage andu meno camba, let us encourage them and support them. Taru nyonaga mabũrũri mangĩ mũndũ angĩumeria ake ndege, andũ acio nginya BBC nginya kĩ othe marũrũnganaga hau kuona mwanake wa akandege Kenya, nginya baba wanyu agũthaithaga ũtige bangi, tiga bangi mũngai, ũngĩona wanja kũgĩa hakiri cia gwaka ndege mũngai mamenya gũtiga bangi, andũ a gũ celebrate akwĩraga ũtigane na bangi. Bwana Yesu atukuzwe. Although Kenya ni vitu akana material ona stage miubukia. Tondu korade mundu akite ndege na theinie amiarite madireva. Instead of encouraging people to come and discourage. Na rĩngĩ kĩũndũ kĩu maiga fear thĩ mambĩrĩria gwĩ confront kĩna future to yaku ona ya andũ angĩ. Bwana Yesu atukuzwe. JCM yakuite future yakwa nega kwa future ya Jared ari angi tondu tiga twagire kanitha TV ni giagitwikire ari angi othe ciana icio irathoma atumia mwe mahoneire guku ni tondu he mundu aigire guo yathi akirugama akiambiriria maundu mamwe witigagira gwika macio no makuite future. Bwana Yesu atukuzwe. Macio no makuite. Number 2, tiga guthikagiriria ngano ciado mafeirire undu-ini fulani na niguo renda kwambiriria. Aturenda kuiga mukawa ngai mase aigite mukawa cabaci ya ciothe arugire mangai macirire na family yake hwaini ukaigwa ndukuiga na ringi hau guoya waku uraigira thi hau niho horo ucio kireire. Sometimes you have to agree with your conscience. Fear ne tigirite real conscience. Sometimes you have to agree with your conscience. Conscience yako irauga atia nyambiririe saruni, I will go for that. Taru gukira andu mena bia no matire biashara masigite ati mecirio la he tofauti ya gwiciria na kiria uu beza cio asigite hadi ati arenda gwiciria. Bwana Yesu atukuzwe. Ureciria kindu ikira gikomba tatumia ari angi duwe mashati kamera mahura fathi wega ureterera ki. Drop that fear today and you will realize your destiny. Destiny they achieve agone mundu wina guoya. Destiny achieve agone mundu wina courage. Daudi tathikiriria haha in the book of 1 Samuel. Daudi when araigua no hote kuraga mundu uyu. He has dropped his fear. Akaiga guoya wake thi. No hari arathie gucemania no hotani wake. Number 1, discourager ni brother yake. Athikiriria uria erire brother yake amwiririe atia tondu ria Daudi aiguire akirwo oya irio ici utwarire ariu anyo kwa membara-ini na akirire iguire membara-ini akimenya aha tondu mundu tari guoya ona destiny ni mwitaga nikura ndu mekagwo come baby ndiraga jike ihindi gia tiri no nyende utuike president niguo ndamwira amani no nyende utuike president no gukoragwo wi muhoreri na ndoka ndunyimaga kindu ta imagine you call the president you agetiga ngurira kia giki ndagituika meni tondu riri ni kuria nduonaga destiny yao ni reka atia ni rameta no iguoya ni gutinde gwitindikagwo ni destiny nditonyagwo ni mundu wi guoya. Mr. Charles, destiny eoccupyagwo ni njamba. Ngai ndahandaga destiny over kuri guoya no ni neagwo njamba ni cingiraga aya ati urigwa tongirũga magite gia kwanyu ukona toikaine ukona tutangĩhe okura thiugerie ugwe utigwo na ritwa mwecimio uririagire tondu waruga magite ria mbere wetwa mwecimio na wagwo uri okay. Go approach them anakera maiwa huku mwina skills ya leadership. Try, we will support you. Nie ndio racioneki. Try. Ikira kirori hau na gwikira mbica cia kuthi kuigiri tuthiuruka kwanyu na thikũ ya gatatu nĩ gũkwĩra kana nĩ ũrendwo kana nĩ ũrendwo kana
no ti uturaga atiri ni ni njigua gutonya ku taruhira mune rauga ni akurugama wodi ino ira moruga ni akurugama guku gimuri be serious kijira no acera ndira makia ajikia kindu step down. Sometimes ate Daudi agekinya haria marwagira Samari wa 17 1 Samuel chapter 17 mwari wa 20 verse 20. Daudi akiroka gukira rucini tene Yatusokere 1 Samuel chapter 17 verse 20. Adu nimathomaga Sami haya wina Bible what Samuel wa mbere 17 muhari wa 20. Daudi akiroka gukira rucini tene agitigira ng'ondu mundu wa gucirora akioya irio agithie ota uria Jesse amwathite akinyire kambe-ini o riria mbuto ya Isiraeli youmagaraga ikiugagiriria ikiharagiria kuhurana. Riria Daudi oire irio ri agikuwa irio ciake na kamondo gake agithie kwari mathaa macio na niguo akorire mbuto ya Isiraeli ni hariria na ne kugiriria roigiriria nigetha mbuto iyo ikahurane. Let me tell you, and this is my prayer, where your destiny is, may it call your name. Kuria destiny yaku iri nigwite. Jesse ni akiatumire andu ange magatwara irio athurire Daudi niki akimutigithia kurithia akimwira twara irio ici bara-ini ti irio cia twaragwo ni destiny yetaga njamba. Bwana Yesu atukuzwe. Ni destiny yetaga njamba. Andu amwe ta ithuĩ tiga nĩ kũingatwo tũtingĩrĩ destiny-inĩ ti gũtindĩkwo guothe kũũru ibu nĩ kũrĩ gũtindĩkwo na nĩ destiny ĩkoragwo gwĩka kama akĩrwo atwarĩre ariũ a nyina irio no akuĩte irio rĩ weciragia no irio no ndamenyaga hau athiĩ nĩho destiny yake ĩkomete na destiny to nginya ĩkorwo wega-inĩ no yume nginya mbara-inĩ as long as wĩ njamba. Mwanyita hau destiny to nginya yume wega-inĩ no yume nginya mbara-inĩ as long as wĩ njamba, as long as you are courageous, as long as fear will not hold you on a mbara-inĩ nĩ kumaga ũhotani. Bwana Yesu atukuzwe. Gũkũ andũ maiguaga mbara magathiĩ ta ndege tonya mbara-inĩ yo kũrĩ mbara cikoragwo na ũhotani. Daudi rĩ agĩkinya mbara-inĩ nacio thigari cia Filisti na cia Isiraeli ikeng'ethanĩra nĩguo irũe. Na acio thigari cia Filisti rĩu cia Goliath na cia Isiraeli agĩkora nĩ hĩndĩ irang'ethanĩra ti nĩgetha cionge ti nĩgetha imumunyane nĩ irũe. Na nĩkuo watũmwo ũtware irio na wĩ kahĩ kanini. Daudi agĩgĩtigĩra indo iria akuĩte mũndũ ũrĩa wehokeirwo amenyagĩrĩra indo icio agĩteng'era na kũrĩa kwarũagwo agĩthiĩ harĩ ariũ a nyina akĩmoria ũrĩa maũndũ mahana. Rĩrĩa Daudi akinyire mbara-inĩ rĩ akĩneana irio kwĩ mũndũ ũrĩa wehokeirwo kuoyaga irio cia mbũtũ ya ita. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ agĩcoka agĩteng'era. Andũ arĩa marĩ ũcamba when walking into destiny Ngai nĩ amaheaga ihenya rĩa gũtonya into the destiny. May your courage carry you with a speed into your destiny. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ aneana irio rĩ agĩteng'era ti kahora kũrĩ andũ megũteng'era rĩrĩa makaiga guoya thĩ. Ndoiga nĩ kũrĩ andũ tuonaga magĩthiĩ kahora no rĩrĩa makaiga guoya thĩ andũ acio nĩ gũteng'era magateng'era. Agĩteng'era na kũrĩa kwarũagwo akinya akĩũria ariũ a nyina atĩrĩrĩ gũkũ kũhana atĩa. Ta imagine ũkĩũria brother ciaku iria ngũrũ atĩ gũkũ kũhana atĩa. Atĩ akĩũria akĩmoria ũrĩa maũndũ mahanaga. When you drop fear, when rĩrĩa ũkaiga guoya thĩ we ndũkona battlefield we ũkona thũmbĩ. Ndoiga rĩrĩa ũkaiga guoya thĩ ũgatiga kuona mbara wanjie kuona thũmbĩ mũtwe-inĩ waku tondũ andũ arĩa njamba thũmbĩ ciao
nĩ ciumaga mbara-inĩ. Atĩ akĩmoria ũrĩa maũndũ mahanaga. Ta imagine kamũndũ kaigana ũguo atĩ ũrĩa bitũ rĩu maũndũ makĩhana atĩa gũkũ, na nĩ arona nĩ kũrwo kũrarwo. Na rĩrĩa aragia nao, njamba ĩyo ti Goliath ĩkiumĩra mĩhari-inĩ ya Filisti ĩgĩthoria Aisiraeli o ta ũrĩa yamenyerete gwĩka, nake Daudi akĩmĩigua. Listen, kĩrĩa gĩgakũrehera ũhotani waiga guoya thĩ nĩ ũkangatha attention yake. Athikĩrĩria, hĩndĩ ĩrĩa Daudi akinyire, kĩrĩa kĩarĩ kĩmũhe ũhotani nĩkĩo kĩeumĩririe. When you drop your fear, your area of excellence will get your attention. Rĩrĩa Daudi akinyire, nake Goliath agĩcomora, agĩthoria Aisiraeli, maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, nake Daudi akĩmĩigua. If you want to hear the voice of your destiny, drop your fear. Don't allow fear to drain your courage. You will understand the voice of your destiny. Let me tell you, nikore destiny itagatonyo o ginya kugĩa na divine decision. Divine decision dehapenaga o ũguo. Divine decision irehagwo nĩ matua. Tondũ to drop fear no ginya wambe o decide gwĩka ũguo. Daudi nĩ aramenya no nĩ mbara, no maandĩko marauga harĩa athire hagĩcomoka kĩrĩa gĩkũmũhe ũhotani. To nĩiga guoya thĩ, korwo ndanathiĩ ho ũrĩa ũkũmũhe ũhotani ndangĩumĩria. Maandĩko marauga Goliath agĩcomoka agĩthoria Aisiraeli, nake Daudi akĩmũigua. Ũguo Daudi nĩkĩ aigua? Aigua the sound of destiny, aigua the sound of victory. Nake Daudi akĩmũigua. Rĩrĩa Aisiraeli monire mũndũ ũcio, makĩmũrĩra nĩ kũmwĩtigĩra. Rĩrĩa Aisiraeli monire Goliath ũraiganaga, othe makĩmũrĩra nĩ kũmwĩtigĩra. Rekei ndĩmwĩre, when you drop fear, Ngai nĩ agakũharĩrĩria enough